ici ningĩ nĩ rwara. No nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ twarĩkania ningĩ ndakũria rĩu umenye wiki cigĩrĩ ndĩ haha koguo niĩ ndĩranidio tu kĩndũ gĩtagwo kĩmwe tu company yaku na niĩ kĩrĩa ngũkũrehera nayo tuthome tũhĩge ithuothe na tuikare maica megega na bũrũri ũkorwo wĩ mwegega gũkĩra ũrĩa ũrĩ ũmũthĩ. Tareke nyambe ngwĩre ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa mũrimũ wĩtagwo gastritis. Gastritis nĩ tũkũmenya nĩkĩ, tũkũmenya ĩrwaragwo nũ, ĩrwaraga ha, ĩkagwo atĩa, mũndũ angĩrwara angĩka atĩa na ũngĩhota kũmĩmanage atĩa. Macio mothe tũgũthomithia nĩ ndagĩtarĩ twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtirita rĩa mbere gũka gũkũ nĩ ndĩmwĩtaga maita maingĩ mũno tondũ maũndũ maya manda nĩ nyonaga agĩtarĩria na agacoka gũcokia ciũria iria niĩ ndamũria etagwo Ngĩcũa wa Mboi. Niĩ rĩu ũngĩkorwo na kĩũria ũrenda ngũrĩrie rĩ ndĩ haha ngũrĩrie. Namba itũ ya SMS nĩ 22488 na ũnjũrĩrie na yako ya kawaru na wathiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV hau live bado no gũkorwo gĩkũrĩria kĩũria. Kwana atĩa Ngĩcũa kumĩrĩa twĩrĩgaine? Nĩ ndĩ kwendia na ũru. Na no ũrathoma. No tũrathoma. Mũrahota atĩa kũmanage mũratura andũ na no mũrathoma. Na twahũra nginya uteti kuria gwitũ wa Njohi. Kamothe. Niĩ maica manyu nĩ mandenjera no but all the same no nginya marutwo. Nĩ kũgeria ku manage time. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ku manage time. So twageria mothe kũrigita andũ kũrĩa gwitũ kwa Better Health harĩa kayore macimba. No tũrakũra ndakwĩrire. No tũraitĩka. Tũraitĩka twathiĩ kahora waigua twaira ngavana iranjĩraga ndĩamũtwarĩte handũ twahingũra thibitarĩ harĩa Rũirũ. Aratũhenetie Egypt ndo akĩmwanĩka. Rĩu ngoja Egypt ya kũrĩa kĩrĩa toko ũrĩa agĩũkire na akĩhoe ngwĩciria. No njĩragwo ndakwĩra ndĩ Egypt rĩ kũrĩa wangora nĩ kwa Egypt. Tũtirĩ Egypt no kũrĩa wangora nĩ kwa Egypt. Twaigua thibitarĩ harĩa Rũirũ twarĩ nake harĩa hakuhĩ na Zitech University nyũmba ĩtagwo Morovia nĩ ngoroho ya mbere hau. Twatire na tondũ nĩ twa install machine ndakwĩrire thaa ici no nginya tware health care kĩrathi kĩngĩ. Tũrutigĩrĩre twahe andũ ĩkorwo one stop handũ atũrathiĩ weko consultation weko endoscopy colonoscopy ũgacoka igũrũ wa mothe ũgatarwo ũhoro wa mĩrĩre. Twaugire gũtirĩ facility serious yaguo no ko yagĩte handũ kana office ya nutritionist. No nginya andũ maheo mataro kĩrĩa marĩrĩaga twaugire we are what we eat. Tukora ithe tukĩra tũrĩaga ndakĩrĩ kũrĩ gwĩtagwo Nyandarũa na hena andũ manjĩrie ngũgeithie mũno hena mwĩtagwo Reverend Mũrĩithi no wa kanitha wa IPCA akoragwo secretary wa itũra rĩtagwo Mĩtaro kũrĩa Ndemi na andũ a Mĩtaro andũ a Ndemi andũ a Gĩburuti manja ngũgeithie mũno na ndĩrakĩmenya tũkona mũthenya wa mũthĩ tukĩaria ũhoro wa mathĩna ma nda nĩgetha tũtigĩrĩre andũ othe tondũ tugaga enda twari ũhoro wa nda rĩ twari ũhoro wa andũ othe. Mũthĩ tĩra tugaga atĩ twari ũhoro wa atumia twari ũhoro wa athuri mũthĩ twari ũhoro wa kila mtu. Tondũ tukĩaria ũhoro wa nda hau nĩho andũ othe marĩ. Tanjĩra atĩrĩrĩ Ngĩcũa. Gastritis nĩ kĩ? Gastritis. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kwa understand anatomy na physiology ya nda kana twambe tu understand atĩrĩrĩ nda nĩ ha na gastritis inyitaga tondũ ũhota kũhe mũndũ ũcio gastritis toko nĩ kũgũrũ atoko nĩ mũtwe kana nĩ guoko. Nĩ twari ũhoro wa gastritis mwĩroreri witũ twari ũhoro wa Gĩtathira. Gĩtathira nĩ ĩtagwo na Gĩthũngũ stomach. Nĩyo nda. Nĩyo Gĩtathira. You see nĩ wega tũgerie ku demystify kana okay, which is abdomen and which is stomach? Haya. Abdomen nĩ housing. Nĩ Gĩtathira. Abdomen nĩ nda. Abdomen nĩ nda. Na kĩo stomach nĩ Gĩtathira. Reke ndĩmĩtaĩrie na njĩra njararie. Kuma haha rĩ ĩno yothe nĩ nda. Pati nĩ yothe nĩ nda. Nĩ wetagwo abdomen haha. Ĩna ciĩga nyingĩ mũno. Kĩga kĩmwe gĩkoragwo hau rĩ kĩa mbere rĩ nĩ mũmero ũkĩingĩra thĩinĩ wa diaphragm. Diaphragm na ĩkũyũ ĩtagwo rabati. Then mwena waku wa right haha nyondo-inĩ yaku ya right mwena ũrĩa wĩ ngoro mwena ũcio ũtarĩ ngoro mwena ũtarĩ ngoro hena ini na kĩanda wa ini rĩ hena kĩndũ gĩtagwo gallbladder kana nyongo. Kĩanda wa nyongo haha mbere hanini o mwena ũtarĩ ngoro mwena ũyũ haha gatagatĩ-inĩ haha ũguo rĩ ĩkĩrĩ gĩtagwo pancreas na ĩkĩrĩ gĩtagwo rwariũngũ. Ũgatuĩkania ũgoka mwena ũyũ ũngĩ wa left harĩa he ngoro wa ikũrũka thĩ wa ngoro. Rĩu ngoro mwena waku wa left haigũrũ hau nyondo-inĩ ĩyo. Then from there ũhatũke diaphragm nĩ ndakwĩtagwo rabati hau hena kĩndũ gĩtagwo stomach. Nĩ ũkwamba kũrũga rĩrĩ baru baru thĩinĩ wa baru na hau thĩinĩ rĩ hau nĩ hena kĩndũ gĩtagwo stomach. Ndekoragwo haha haha ũguo on the left hau ũguo nĩ kũmĩigua hau baru-inĩ hau. Ũngĩhutia ũkũigua hana kĩ? Ũkũigua handũ andũ maugaga nĩ kahaco. Kahaco. Atĩ ndatuo nĩ kahaco. Nĩho hũtĩro. Ona hũtĩro rĩ hau nĩho ona hau hũtĩro nĩ karũa kau kakabĩte Gĩtathira. Gĩtathira nĩkĩo twagĩta stomach. Thĩinĩ wa stomach rĩ rũgongo wa igũrũ wayo hena kanyamũ getagwo spleen. Nĩguo njĩrĩta wei. Ũguo kuma hau kĩanda wa spleen hau thutha hanini hena kĩndũ gĩtagwo higo yaku ya left. Na mũndũ akoragwo na higo igĩrĩ.
higo imwe mwena wa left na imwe mwena wa right haya o haha kenda wa higo yaku ya right ri kenda wa higo yaku ya right haha uguo ri he kindu gitagwo appendix getagwo kaigangio kugo na mundu ni ari kaigangio mundu ni ari kaigangio getagwo appendix kuma ina hau neho gatagati ru haha naho iguru wa mukonyo hena gitagwo duodenum duodenum ri ni part ya rogo ya mara manini then from there hena mara manini me gatagati-ini then o hatoga haha ka appendix kwa batira hau hena kindu gitagwo mutura mutura ukoragwo na segment inya ya mbere itagwo ascending colon ya keri itagwo transverse colon ya gatatu itagwo descending colon hau hage itagwo sigmoid then igaitira thiini wa rectum rectum niyo itagwo mujuri na guma kumita munene njira ya kero kinene njira ya kero kinene iyo niyo tumitaga da the stomach niwe ndiragenda kuna tarakenya ne bisano no ino ndio ne bisa ina ruo koguo ucio ni mundu aigwa ruo ni mundu aigwa ruo ucio mundu aigwa ruo rwanda no ru o urona ndeno ihuana tari gabuyuri kana tari kamutungi kana tari karuko ruweta gitathira kana gitathira na kau niko kagea kindu gitagwo gastritis ubu heda twari uhoro wa muthiri heda twagia heda ngindagutaria ngikwira atiri thini heda twari uhoro wa pain cia ndari kana maruo ma ndari maringanaga na location ya pain na ni organ iriku hau hena pain iyo riu we haya mutumia hena nda ingi mutura tuge hino ti nda ya kawaida ni nda tofauti na tondu mutumia ni ari ciga ingi makiria ukira muthuri tondu mutumia ni okorwo ena pelvic organs ira tugaga hena ovaries igiri hena fallopian tube hena mikiha iri hena nyungu niyo twitaga uterus hena cervix niyo twitaga gigo ciari na bado hena vulva kana the vagina ucio mutumia no aturwo ni handu hangi aturi ndaturwo ni nda ndimwire reke tumenye ucio ti horo wa irio ni horo wa reproductive system kana njira cia uciari no ri hau hangi na kindu so heda mundu aroka represent na mathina ma ndari hena thina umwe ukoretwo very common thina uretwo gastritis thini wa cirio cio ndatariria ri he kindu gitagwo gastric ni gitathira reke nyambirire wakamira nigetha thondeke nigetha nguigue wega ndaigua titira kuigua wega titira kunyita wega reke nyambe nguthondeke wega nguthondekere uhoro waku wega no thini wa studio tena mundu gwitwo Gesho wa Wambui ndagitari Gesho wa Wambui na twina ke ku thini wa studio tukira mundu megi uhoro wa murimu ucio ndakwira witagwo gastritis ni akorwa gitariria wega gastritis ikoragwo ikithesha kana githenia mundu ha ni twero ithinagia nda ya irio niyo twero na githungu na gikuyu itagwo gitathira na githungu itagwo stomach koguo ni ndamenya ati mwino wothe no yothe itagwo nda no thiini ni twakitariria iria ciikirikuo na imwe cia indo icio ni gitathira kana stomach hari irio cia kinya cia ba guikara na tuko tugitaririo wega muno no ndona ciuria urathi na mbere na gutuma namba yakwa ya SMS go thini wa studio migire inya kana 22488 na rugo cia ndira kuigua wega muno Gesho wega ru ndira kuigua wina mugambo itagwo wa stereo wega bio hai hondu gutaragiria wanjira atiriri ati mundu okaga na symptoms nicio itaraga gutariria wega no kata ku diagnose nikiki na thina ta patient yokari akwira ndagitari aingi muka mena history to mundu anakwa thibitari handu hangi kora mundu andu re me mathina manda ni anini muno mathia na muthenya wa mbere aingi muka thua miaka 5 kwa ndagitari ni kuma ndi cukuru ndu ire ndite special diet kana ndi ari ya matharu ndire ya mboco ndire ya githeri ugu okana ka history no okari he maundu maria tuonete me very common kana cause kana gitumikira tuona gikinene muno kindu gitagwo gastritis na kio gwada muthenya wa mwitu to discuss word gastritis ni key gastritis ni from the word gastro kana gastric gastric ni stomach yo dameta gitathira ruki utara muri tumita gastro gaka kahana ta gafuyo kena muromo na iguru na muromo na thĩ ndirakona ndirakiro nda bice o ina bice yo ngimirona wega ri ni ukura mundu ucio anyitite hau anyitite ri yo hena mara no ru haiguru wa ho mwena waku wa left niho nguri hena kindu stomach na niho ndiramita gastro kana gastric riu ri niho ndenda tu demystify kana tumitariria makiria nigetha ndu understand atiriri hinde mundu thibitari ri eragwo na gastritis na gutiri undu muri tutaweta patient waku na gastritis ainuka gukwira ati he ndagitari ri ndirwo ndina gas no bamenye ni kuri utiganu wa gas na gastritis so hinde wa thibitari ro ndagitari ati wina gastritis ri ndunerwo wina gas hawa ndo manyite wega muno ati ndagitari akwira wina gastritis tikuga wina gas ni riera riria hinde mundu aigua bloated kana uhuhitite iyo ni etwo gas no gastritis ri ni gucunuka kana kuiba kana kuroruha thini wa ngothi
yaku ya gĩtathira mwena waku wa thĩinĩ. Andũ ma understand gĩtathira ndamenya nĩyo ĩtagwo stomach harĩa irio cithiaga. Nĩ kũrĩ mĩthemba ĩtiganĩte ya gastritis. Na haha nĩho ngũkwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa medicine he maũndũ tũgetũragia kũmaiga na ikundi. Tarĩu tũngĩtua kwaria ũhoro wa Kenya rĩ, no twathiĩ kumuga atĩ Kenya rĩ, twenda kũtarĩria tuge hena andũ mohaga njuĩrĩ, he andũ mokaga na macuka, he andũ makuaga itimu, he andũ angĩ marũgaga igũrũ. No nginya ũmaige na kabira. Ũmauge atĩrĩrĩ, nĩ andũ a kabira ĩrĩkũ me mĩtugo ĩyo? Nĩ andũ a kabira ĩrĩkũ ĩngĩ mohaga macuka? Nĩ andũ ĩrĩkũ nao makuaga matimu? Nĩ andũ ĩrĩkũ marĩithagia? Nĩ andũ ĩrĩkũ marĩmaga? Okay, naguo ũhoro wa nda nĩtwenda nĩgetha ũhote ku understand na gũtarĩria wega ũhoro wa mũrimũ fulani rĩ, no nginya ũcige na ikundi nigetha ũhote kũrora characteristics kana mũtugo wa kaũndũ ka waigua nigetha ona treatment ĩkorwo informed. Haya, gastritis nĩ mĩthemba ĩna. Hena type A, type B, type C, type E, type D. Haya, 1, 2, 3, 4. Type A rĩ tũmĩtaga autoimmune gastritis. Autoimmune. Ugo nĩ kuga atĩa? Autoimmune nĩ kuga atĩrĩrĩ, thigari ciaku cia mwĩrĩ rĩ nĩ cirakinya handũ cikanjia ku mistake lining yaku ya nda. Gĩtathira ndakwĩrĩra kĩrĩ kĩmira. Kĩmira kĩu he handũ hagĩkinya thigari ciaku cia mwĩrĩ cianjĩrie kũhũrana nakĩo. Cina tarĩ thũ. Cianjie kuona tarĩ thũ, cikĩgie citume kĩroruhe. Cia affect kana ciagia cells icio cia gĩtathira rĩ, nda ĩyo ĩremwo kũruta wĩra wayo. Kĩndũ kĩa mbere gĩgũtuĩka affected nĩ kũremwo nĩ kũruta hydrochloric acid. Hydrochloric acid akũrie nĩyo acid ĩrĩa ĩteithagĩrĩria ũhoro wa digestion. Yumaga kũ? Yumaga thĩinĩ wa lining yaku ya nda. Hena cells ciĩ thĩinĩ wa lining ĩyo nĩcio cipampaga out hydrogen ions nigetha cihote gũtuĩka ĩtuĩke hydrochloric acid na ĩkorwo ĩngagatu. Ndakũria pH ya hydrochloric acid yaguo nĩko 1 nginya 3. Wanjĩria atĩ ona kahĩndĩ karĩa mũndũ ameragia kĩmahĩtia ka ngũkũ kagaje cia broiler. Ona ũngĩkameria ũgoke haha mero tũkũheaga ngima gaikũrũke. Gaikũrũka kĩanda ucio nĩ sorted. Tondũ kwĩna hydrochloric acid ya pH ya 1 nginya 3. So highly concentrated. Ha ya pump out lining yaku ya ruta acid ĩno rĩ ĩgateithĩrĩria digestion. Ũndũ wa kerĩ ĩgateithĩrĩria lining ĩkoya kĩndũ tagwo vitamin B12. Vitamin B12 ĩkuoya nĩgetha ĩgathondeke red blood cells. So mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa lining yake yagiĩka rĩ maũndũ macio matigũkorwo magĩkĩka. Haya maga gwĩkĩka rĩ akũgĩa mathĩna na ndĩona hena a very elaborate picture there. Ndiyo kana hydrochloric acid ĩno rĩ yakũrutĩka rĩ wa mbere ndũkũdigest na njĩra njega, wa kerĩ ndũkũhota kuabsorb vitamin B12 wega nĩgetha ĩgateithĩrĩria kĩ digestion. Ũguo nĩ ya mbere ĩrĩa wanjĩra autoimmune. Ũguo ndauga nĩ gĩtathira ĩkahũrwo nĩ thigari ciaku cia mwĩrĩ, ũguo ĩgatuĩka gastritis. Yona ti mathĩna ma nanja, nĩ thĩna wa naku. Nĩ thĩna waku wa mwĩrĩ. Autoimmune gastritis ĩyo nĩyo twamĩta type A. Haya, type B twamĩta H pylori gastritis. H pylori gastritis ĩkuĩte makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 kĩa mathĩna mothe marĩa maragia andũ aitũ thikũ ici. Na andũ aitũ makũtũria atĩrĩ ndagĩtarĩ H pylori ĩraumire kũ? Ĩtondũ rĩngĩ ũkoraga mũndũ akora ndagĩtarĩ niĩ kuma ndathimwo na andũ othe mathiĩ thibitarĩ mathimwo. Akorwo mũndũ athimwo akorwo na H pylori ũgĩ na H pylori. No H pylori ti hĩndĩ ĩrokire. Andũ magĩrĩirwo ku understand ũguo. Ĩtũire kuo no kĩrĩa gĩkĩte nĩ tondũ wa Inoro TV gũkorwo nĩ reha ndagĩtarĩ haha. Awareness ĩrĩa create kũrĩ andũ aitũ makohega. By the way university ũguo tũrĩ haha. Tondũ nĩ hota gũthomithia andũ maũndũ me thĩinĩ mũno maũndũ maritũ mũno no tukamahe na lugha ĩrĩa marahota kũigua na yakorwo very affordable to matirarĩhĩra. So nĩkĩo kĩratũma ũkora nginya cũcũ gĩcagi-inĩ akwĩra hey ndĩrwo ndĩna bacteria gĩtagwo H pylori. No tene twĩragwo athire aheo tu ndawa ũmenye wathimagwo tene wetagio kĩoro ũgacoka result yo ũkarekĩrwo ndawa kana cindano ũkainũka. Andũ thia andũ menya kana nĩkĩo wathondeka. No thikũ ici tondũ wa awareness mũkirĩte ta harĩ andũ nĩ mahota kwĩmenya na gũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩkĩo tũracokia ngatho mũno nginya kũrĩ Inoro na nĩ inyuĩ njoroge tondũ nĩ mũrahota kũhegia andũ aitũ. Ona mũndũ akakũria ndagĩtarĩ tondũ wanja no wathima kĩoro nĩ kĩhandũ ha thakame. You see thikũ ici andũ mena ũgĩ ũcio na ũtaũku wa gwĩka atĩa wa kũria ciũria na tondũ wa ũgĩra mũramahe. H pylori gastritis rĩ H pylori tugaga ti mũrimũ, nĩ mũthemba wa bacteria ĩrehaga mũrimũ wĩtagwo gastritis. Yoka thĩinĩ wa lining yaku ya nda ĩrutaga nyamũ citagwo ammonia ĩka-neutralize acid ĩgaikara hau ĩgacoka ĩkarĩa kana ĩgacina lining yaku ya nda. Kĩmira gĩaku kĩehera rĩ na ũmenye hingo icio tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩmira tondũ kwaria ũhoro wa gastritis kwaria ũhoro wa lining yaku ya kĩmira tũmĩtaga mucosa membrane. Ũguo ndakwĩra autoimmune nĩ mwĩrĩ waku kana thigari cikahũra kĩmira. Ĩno nayo nĩ H pylori bacteria cioka thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ciahũra kĩmira wagĩa na H pylori gastritis. Ĩyo nĩyo ũkoraga mũndũ eragwo hey atĩ kiti ũkaheo kiti ya mbere. Na ũmenye gũtirĩ mahĩndĩ andũ mekaga ta wakaona waheo kit
kiti ngweria ni yakweheria bacteria ikona triple therapy ikona antibiotic igire na antacid imwe yeheria H pylori ri ugatigwo riu lining yaku okuri gukuhite ri bado no kuri ona thina nikora kora muda kuri ndagitari ni nyuite kiti ya mbere nganywa ya keri nganywa ya gatatu kwi mundu nyuite nginya kiti ithano umuthi ya twendora ha tondu wake tondu eheria H pylori no lining yake akimetiga icunukite Oguo oigo ciothe aria kindu contaminated H pylori ikamunyita aria kindu contaminated na amoeba ikamunyita oguo muri ejo no kugotini hanini re kana ikoruru hari ni rutaga HCl HCl na hydrochloric acid HCl ikoragwo ithi muno oguo ni mwiri waku nduhotaga gwitiria o waria kindu giothe kiokora ni ngoragwo ndakwa sensitive igiria kindu taru ni iruga-ini ri thiake oro ngaharo igiria kindu handu wona mukawa-ini ri ni ndihotaga kuria kindu fulani tondu wake tondu nda yaku ri ni koragwo prone kwi food poisoning tondu by the way muda uno kona hard immunity ati waria kindu no kona kindu kina giko ndaku ni yagu no korwo hydrochloric acid ni yagu no kuheria icio microorganisms ciothe okona amoeba okona H pylori okona nyamo cietagwo salmonella okona brucella okona E. coli icio ciothe waria kindu gothe contaminated ri hydrochloric acid ri thini wa nda yaku ri gutie kindu yagu no korwo survive ku no tondu nda yaku ni yakorwo ugo nikyo rakora o waria kindu murimu wothe nikyo kora ndikana ni nutaga atiriri ciana taru cia kuria gwito wa njohi ri ni ukora cina hard immunity ukira ciana ya ciuko kuku Nairobi na nike by the way tondu wa ukorwo tondu nikyo njira wona mundu na kana kagire keidathi thi kana kari bigi ya ndogo no ukoria ndia kana geka nini ri nwago no guka introduce ra okonta na ginya heho ungikorwo we ni ukorwo wena thina muno wa heho undu mwega ni guikara giko expose kwi heho mwiri waku ugeria ku develop immunity ya gwitiragia kwi heho yo na tuonaga kindu kia Gĩtathira ya gwathi mwana aragwo twa no ti twa kuria gwitu gagwitu gica kari kago guo gakaria no gako Nairobi kale Nairobi ginya twagwo thibitari karogeria kale Nairobi kaba kuheo dawa tondu wake kare yari mwiri waku wajagiria kwikira hinya wajagiria kuria ginya waru cie njithi na ke ginya tiri na kuria tiri kai ithuĩ tutakirite ginya mbembe cie njithi cie mugunda karati tubikaga uguo ukamiria wari yari mwiri waku gaji ku develop hard immunity so next time hĩndĩ ũrakorwo wĩna exposed kwĩ icio microorganisms ndio ndagweta ri ulikoragwo mwiri waku wĩ tayari wĩka atĩa kũrana nacio no gaka Nairobi karia karia karati itari thambie wega no kuharwo kaharagwo na kagĩkũigua nĩ kahiũhire kangĩ karatahĩka tondũ mwiri wake developed hard immunity na acio nĩo maikara makĩgĩa kĩ reinfection cia H pylori ĩwe ĩngĩ ya gatatũ twaria autoimmune H pylori ya gatatu nĩ rĩkũ ĩtagwo reflux gastritis ri andu ingi ni ma mistake ga reflux ni mithemba iri ni kuri itagwo reflux esophagitis na ni kuri itagwo reflux gastritis haya reflux ni kuga gucoka na thutha tari gucoka ithagumia kana ikambe gucoka na reverse reflux from the reverse haya reflux esophagitis ni kuga atiriri esophagitis ni mumero reflux ri ni gucoka na thutha uguo ni kindu kirauma thiini wa Gĩtathira gikamake it way kuma kwera haetagwo rwa esophageal sphincter igacoka thiini wa mumero waku iyo ni njiriria hindi wengi atiriri witikire no ndirathoma ngai ombite ati kindu kiingira gitikaime tigacoke ginya andu aria mathiaga na kuria mendanaga arume kwa arume gutie kindu kia gukugira njira yaku iyo ni exit uguo kuma haha entry guthie exit ati andu agu no kuona reverse so kindu giothe kingiuma haha Gĩtathira ri gioke thiini wa mumero waku ri turamita reflux esophagitis tondu yauma thiini wa Gĩtathira yacoka thiini wa mumero ya cause inflammation ya esophagus ya mumero nikyo uraigwa kindu giothe wigwa itis mwisho esophagitis iyo ni inflammation ni kuga ni hahia na ogere gwa mũrimũ wothe weretwo itis ukamenya ni guconoka arthritis takiroru hai gastritis icio cystitis ni guconoka ni kindu giconoku na nena thiini tinaja inflammation so ucio wagia etagwo tramita reflux esophagitis ri ucio ni uraigwa mumero wake gutura thamaraga gutura gya korwo gatarathira kuigua kindu tari atakirameruka oka akaigua hena kawimbo agatura runguragirwo ucio wakurungirwo no turamwita wa reflux esophagitis no ira ngoda twari horo ni retwo reflux gastritis ni kuga atiriri mai manyongore memo no akwa wa right haho uguo na ukaje ugiwo gitwo ni hawo menya yo ni area ni nyongo mwana akwa wa kenda wa nyondo yaku ya right ha ego kaigoka gatagati ni haha waigwa karuoke haho uguo no kahia ukaigwa kiruta mai ma nyongo tugire eno ya esophagitis ri ni kurungurirwo no eno enge ya bio
iyo twameta reflux gastritis ri ni mai ma nyongo ma green maracoka kuma thiini wa duodenum magacoka thiini wa gĩtathira magacina lining yaku macina ucio no tugaga ena reflux gastritis na kaingĩ ukaga kuri andu aria mundu wanagia thina wa gallbladder muragia mathina maini muroneka surgery nyingi either oyo the other icio nio kaingĩ magia mathina ma reflux gastritis iyo ĩngĩ ya kana etagwo elusive gastritis. Elusive ri ni gucunuka nio twametaga momonyoko tari erosion from the word erosion. Yeah. Okay. From the word erosion, yeah. Nio turameta elusive gastritis. Ino nayo ri yukaga ni tondu wa kiria turaria na kanua gaitu. Okay. Ndiko anwa shinyita. Ndacinja kiria autoimmune doka H pylori doka reflux doka elusive. Ni kuga atiriri kwerod kana gucunuka kaingĩ ya mũndũ wothe within a pain killer thina wothe uranyurwo pain killer ta arthritis andũ me cancers andũ arĩa me mathina ma ona maya mangĩ ma mĩrimũ yothe iranyurwo ndawa cia iria tuciĩtaga NSAID kana iria tũraciĩta na steroid anti-inflammatory drugs ndawa ciothe cia ruo andũ arĩa manyuaga njohi andũ arĩa manyuaga thigara andũ arĩa matũmagĩra spicy foods acio rĩu nĩo magĩaga elusive ĩkaga atĩa rĩu ngoro andũ arĩa me thĩna wa arthritis makwĩraga atĩ ndagĩtarĩ nĩ kuma nĩ ngoretwo ngĩnyua brufen nĩ ngoretwo ngĩnyua aspirin ndawa ciothe na aspirin akwĩra nĩ njinaga ini atĩ nĩ kĩrĩa kwanja gatawa getagwo brufen rĩ kana diclofenac rĩ njiguaga ngĩhĩa gakanjuna ini ĩyo nĩyo gũcina kũu rĩ nĩkuo tũragwĩta elusive gastritis andũ arĩa manyuaga njohi na mũndũ wothe ũnyuaga thigara in any form ti mũndũ akwĩra atĩ thigara nĩ nyuaga cohi anga karingie anga nĩ nyuaga kawaini gũtirĩ njohi o yothe nĩ inflammatory so nĩ cause inflammation thĩinĩ wa lining yaku andũ arĩa angĩ no matũmaga indo cina cukari mũingĩ tondũ wa fructose haya andũ arĩa angĩ no matũmaga indo cia gluten na mũno mũno tũgakĩrĩa angĩkorwo ciothe ũrakĩgwetana nĩcio tũhũthagĩra nĩ gũgũtarĩria ngano rĩ ngano no nginya mũndũ arĩkora itha nĩ ũrĩire ndathi kana cabaci kana handũ nĩ ũrĩkora nĩ ũrĩire kĩndũ gĩgũkũhutia eyo neo ucio niguo tiganu taru ithu tukikura ri gwitu wa njohi ri ndikana twaria gacabaci rimwe mwaka twaria December na andu aria mari ya ngano kuria tuona ata mena privilege mari ya ngano muthenya ri aingĩ nio metu mathina tutu tondu nwakoraga ithu twaria cabbage tukaria karati tukaria waru tukaria gatheri no aya makuria ngano ri ngano ina gluten na gluten highly inflammatory ne causaga inflammation lining ya nda so mundu ucio nda yake ndĩukorwo na integrity ya kuigana uguo mundu ucio aikaraga ka H pylori akamunyita aikaraga H pylori ikamunyita maundu maya mothe dalili cikorwo cihuanaine icio gastritis icio ciothe inya autoimmune H pylori gastritis reflux gastritis na iyo twameta etagwo elusive gastritis icio ciothe cikorwo na dalili cihuanaine no treatment ni tofauti na nikio rakora mundu arakora ati ndagitari nie niki gitumaga thondekwo gastritis kuma mwaka wa January nginya thaa ici na ndihonaga angi makora ndagitari nie thimetwo H pylori na ndie ndakona H pylori no nie nigoragwo na thina wa nda nigoragwo na gastritis niguragirwo ndaria kindu ri nyimbaga nda haha niho ndenda tugerie gutigithukania riu ati uria urigwa na uria urigitwo na uria urithimu nigetha mundu amenye atiriri niki kiratuma murwaru fulani aria matharu ndakona thina no nie ndaria matharu ndina thina ithu twina gastritis kwina ungikwira ngangania kinywa njohi we na ni ari thina ucio wa gastritis na nie ingigeria ngude kanini ni ndunguragirwo ngania ni anyua uki nie ndingiria uki ndiagwo ni nda no ya no ngiakwira ni nani ri ni ona kamaratira ni nyuaga na ni ndi gas ironda cio mugacienda so hau niho ndia tugeria gutigithukania andu bamenya atiriri niki kiratuma andu angi matikahone na angi mahone niki kiratuma nyambe njoke thutha hanini wena tigo gutinia no rikana hau njiri uhoro wa reflux esophagitis wajira atiriri ni mai ma nyongo magacoka nda magacoka thĩinĩ wa gĩtathira maracokio niki macoka tondu wa riri hau naho omura kona sphincter igiri cia kana gate igiri uguo ni gĩtathira kiura tari gĩbũyũ ri kina mwa kuhinga kina mwena wa rugongo kina mwena wa kianda mwena wa rugongo hangũria hena kindu tagwo res ni lower esophageal sphincter iyo ni gate wameria kindu ikahinga kindu kiu gitigacoka na rugongo no gĩgĩikũrũka rĩ yani ta ikũrũkaga o no gĩtigicoka na rugongo ndanyita haya haha naho kianda ri hena gate ingi ino nayo gate ya haha kianda ri nayo yagu ni kugirĩrĩria kiria gĩthĩinĩ wa duodenum gitigacoke thĩinĩ wa gĩtathira haya gate iro nayo no egieke kindu kingĩmĩgia nĩguo ngũkũrĩte nĩ mũndũ wothe wanagia thĩna wa kũrutwo nyongo andũ arĩa makoragwo na thĩna wa gallstone na mũndũ anekwo surgery ya nda kana andũ arĩa makoragwo nĩ marĩaga mũno wakora mũndũ nĩ ararĩa mũno agĩthiĩ gũkoma andũ arĩa makomaga wakora mũndũ agĩthiĩ gũkoma nĩ ararĩa nĩ cigia gate ici wakora gate yo hikara njĩra njega gate yo ya kũhingana njĩra njega rĩ nĩ gũtũma bio kana maĩ marĩa ma nyongo macoke thĩinĩ wa gĩtathira macoka ũmenye makoraga kũndũ kwĩna kĩmira kĩu gĩkagiĩka mundu ucio agacinika agakorwo acunukite akaje gukurania ndagitari ingihuta
ndeagwo nĩ nda hau niho ngwenda twambĩrĩrie andũ mũgetha matigithũkanie inflammation harĩa gũkorwo na ũrĩigua atĩa he mũndũ ũkwĩra atĩ nĩ ndagĩtarĩ ingĩhũta rĩ nĩ ndeagwo nĩ nda na kĩrĩa kwĩra ndagĩtarĩ nani ndarĩa nĩ ndeagwo nĩ nda acio nĩ andũ erĩ mũndũ ũrĩa ũrĩaga agaturwo nĩ nda rĩ nĩ thĩna wake wĩ thĩinĩ wa gĩtathira thĩinĩ the stomach nĩkĩ tondũ arĩa kĩndũ gĩathi gĩa cause lining yake ĩtuĩke irritated akaigua thĩna wake nĩ wa mũgia nake hena ũngĩ ũkwĩra ndagĩtarĩ thaa kenda cia ũtukũ ciakinya rĩ niĩ nĩguo ndeagwo nĩ nda angĩ makwĩra ndagĩtarĩ niĩ nda yakwa ndĩkorwo na thĩna no yakinya ũtukũ thaa kenda ndimenya thaa kenda na kĩ njiguaga karuo mũno haha tondũ duodenum yaku rĩ nĩ ĩcũnũkĩte na kĩrĩa kĩuma thĩinĩ wa gĩtathira kĩna hydrochloric acid nĩ kĩgagatu mũno gĩakora handũ hahĩte gĩacina ũkaigua wahũta nĩ ũrarĩo nĩ nda ĩyo nĩ duodenitis kana inflammation ya duodenum reke tũke rĩu ũhoro wa rĩrĩ gastritis rĩ mũndũ athimagwo atĩa tarĩu nĩ tuge ndaigua nda yakwa ndĩrĩ sawa no konde mũndũ akwĩra ndĩrarĩo nĩ nda na wanjĩra nda ĩna indo nyingĩ mũno thĩinĩ na by the nyambe ngũrie kĩrĩa ndorire mũthuri haha kĩanda wa mũkonyo harĩ mũthuri nĩkĩ gĩkoragwo hau heke gĩkoragwo hau kĩanda kĩa kĩanda wa mũkonyo rĩ no nginya atarĩria atĩrĩrĩ nĩ kĩanda wa mũkonyo right left kana gatagati aikona gatagati nĩ burada nĩ thũngĩ ya mathugumo haya no ikorwo mũkonyo-inĩ area-inĩ ĩyo hena mara manini tondũ mara manini me gatagati-inĩ wa haha gĩtathira kĩndũ kĩngĩ no akorwo na hernia tumitaga umbilical hernia no agĩe hernia mũkonyo-inĩ wona ndagĩtarĩ mũkonyo-inĩ kĩndũ kĩimbaga haha ndirogeria theke kana ngoroe kana hũne mũno ngaigua karuo haha twajikuga mũndũ na nĩ haimbaga tukajigwĩcia mũndũ ũyũ ena umbilical hernia ũguo nĩ kũringana nĩ ũrĩa present no nginya tũmũrie ciũria makĩria nĩ sawa handũ tũkĩrĩ ũhoro wa mũndũ araturwo nĩ ndarĩ na nĩgetha wambe nginya ũdiagnose kana wĩcirĩrie nĩ gastritis gũthima kĩ twambagĩrĩria na ndariri nigetha uthie narrow down gwe test ĩrĩa ũgwĩka tondũ mũndũ nĩakwĩra atĩrĩ ndagĩtarĩ niĩ nĩ nyimbaga nda no ndirũngũragĩrwo ndagĩtarĩ niĩ ingĩrĩa rĩ nda yakwa ĩhũhitaga ngomerwo nĩ kĩoro na ngarĩo nĩ mũtwe kwĩ mũndũ ũrĩa akarĩo nĩ mũtwe akwa ndagĩtarĩ niĩ mũtwe wako ũkaga ndarĩa kwĩ mũndũ ũkwĩra ndahũta ndĩagwo nĩ mũtwe tondũ ngwĩciria ũhoro wa indigestion so tũkanjigwĩcia atĩ gastritis kamũria nĩ ũrwakwo na H pylori hau mbere-inĩ atwĩra ĩra na kona H pylori na ndanyuire kiti no nĩ thimĩte maita merĩ matatũ ngakora ndina tukamenya okay we thĩna ũrĩa wĩnaguo thaa ici rĩ nĩ gastritis na kĩndũ gĩtagwo dyspepsia nĩ indigestion intolerance na malabsorption tukanjigwĩciria we ndaku nĩagĩa na intolerance kũnĩ kuga atĩrĩrĩ hena indo itarahota gũthĩa ũguo nĩkĩo wanji gũcagũra irio ũmenye mũndũ irio citikoragwo na thĩna ona ũmwe nĩ nda citũ cikoragwo na thĩna ũguo wanji gũcagũra indo ũkanjigua atĩ anga mboco nĩ cirathũkire atĩ anga gĩtheri nĩ kĩrarehire thĩna anga ngano ndĩnarehe thĩna nĩ nda yaku ĩraremirwo nĩ gũcithĩa nĩkĩo ũrakora mũndũ ena intolerance atĩ nĩ ndarĩa cabaci ndarĩa njahĩ ndarĩa cereal ciothe nĩ nyimbaga nda tukanjigwĩcia mũndũ ũcio na ti mathĩna maingĩ namwe no digestion kuma hau aikoni ũraira ngoro aikoni ũrarũngũrĩrwo tukanjigwĩciria ũyũ mũndũ nakorwo na reflux kana erosive so kĩndũ kĩa mbere twambaga kũrora kĩoro wathiĩ thibitarĩ na thĩna wa nda kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũtest kĩndũ gĩtagwo H pylori antigen kwĩna angĩ mathima antibody thĩinĩ wa thakame no yo ti test ingĩ advice mũndũ wothe nĩ koraga mũndũ akwĩra ndagĩtarĩ nĩ ndathimwo thakame rĩrĩa ndĩ na H pylori no uguo ti ũhoro wa mate no kota na H pylori na thakame yaku yonanie antigen cina antibodies cina thĩinĩ wa thakame no kĩoro test yake nĩyo the best tondũ tũgũthima stool analysis turore kĩoro gĩaku kana formed tuone kana kĩna cyst ciothe cikuoneka tuone kana kwĩna yeast tuone kana kwĩna red blood cells tuone kana kwĩna epithelial cells kana kwĩna indo nyingĩ mũno tukũra thĩinĩ wa kĩoro from there turore kana kwĩna antigens cia H pylori tũngĩona H pylori antigen tukakũra atĩrĩ nĩwoneka wĩna H pylori treatment ya H pylori waheo kiti nĩ wagwo nĩ kũheo ndawa cia gũcokereria lining tondũ nĩ wahona H pylori nĩ ehera no lining yaku yatigwo ĩcũnũkĩte no nginya ĩhonio gastritis ĩcokererio that mucosa membrane nĩgetha ĩhote kũhe long term solution ũcio ũngĩ nake nĩo twĩra ndagĩtarĩ nĩ ngoretwo na thĩna wa ulcers no yambĩrĩirie kuma tondũ nĩ ngoretwo na arthritis mũno atumia arĩa akũrũ nĩo magĩaga ĩyo ĩtagwo erosive gastritis andũ akũrũ makwĩra ndagĩtarĩ nĩ ngoretwo na arthritis mĩaka mĩingĩ na nĩ ndigitangĩtwo mũno no niĩ thikũ ici gũtirĩ ndawa heagwo ndawa ũkaigua ndaheo painkiller na ngaheo kaomeprazole ndio andũ makwĩraga ũguo nĩ heagwo brufen no nĩ heagwo nginya kangasi tugakamenya ucio no gitiro kimũthima H pylori ndekoneka tondu wake kĩrĩa kĩrarehe inflammation yake rĩ ti H pylori nĩ ndawa iria anyuĩte haha niho ũkora andũ makwĩra ndagĩtarĩ niĩ thiĩ ndathimwo ndĩ na thĩna na ndathimwo nginya H pylori ndĩnoneka no ndĩrĩ na thĩna wĩna thĩna tondũ to nginya ũkorwo gastritis yaku ĩrehetwo nĩ H pylori no ĩrehwo nĩ indo makĩria ma H pylori haya na njĩra nguhĩ tũtanoka ũrĩa ithondekagwo rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ ũtiganu wa karonda kanda ulcer na gastritis nĩkĩ haya icio nĩ stages cithiagwo mũndũ ambĩrĩria na
any of the cause ici ciothe rĩ yambagĩrĩria na kĩndũ tagwo gastritis ndariri waigua gĩthibitarĩ tondũ gĩthibitarĩ ndũnathi oro ũguo waigua nĩyo tũmĩtaga the inflammation itself from there ugathi na mbere tondũ wa misdiagnosis na kwa gũthimwo na kwa kũheo ndawa na njĩra njega rĩ ũkakorwo na mathĩna make ma kũheagwo antacid na nĩho nganagia andũ kũnyua antacid tondũ ũnyuaga antacid no thĩna waku wa nda ndũnatuĩka solved ũguo thiaga na mbere stage ĩyo ĩngĩ ĩthiaga kĩndũ chronic gastritis na nĩyo the most common ũguo uma ĩrĩa kũrehete okorwo nĩ H pylori wathi gastritis woka chronic gastritis nĩ andũ makoraga ndagĩtarĩ niĩ nduragwo nĩ gĩthũri njigua ta ndĩna pneumonia ĩthecagĩra haha ĩkauma mũgongo ni ndawa cia pneumonia thina wako ũtaũka wega kwaja atumia aingĩ mathimitwo nginya mammogram ndikana onaga atumia matanyaraga makiuma kanitha makohore bra matiendaga gũkorwo na bra ona rũgamĩro hau ngo nĩ kĩũria kĩngũtithania na kĩũria kĩngĩ woria toria ndagĩtarĩ atĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga etagwo mĩrĩga kumo harĩa YouTube nĩkĩ gĩtũmaga guoko kwa ũrĩo gũture mũndũ na nginya H pylori guoko kwa ũrĩo nĩ haha ũguo haya kaya mendeki muno ngetha njuke muno ngetha nguania relationship haya magorete ni ndagĩtarĩ kanitha ona korwo he mũtumia ũtenda kwaria nawe akiuma kanitha ndagũteng'era athiĩ mũciĩ hore bra tondũ aigua nyondo ĩno ya mwena na mbaru cia mwena ũyũ ĩyo kagĩcirire na haha thutha aigua ĩmũhũmĩte kaũndũ keho nginya kaigua ruo angĩ mathimetwo nginya nyondo makakorwo nyondo itirathira makoma mammogram citina thĩna magĩcia rĩngĩ mena thĩna make ma nyondo then ũcio nĩ gũkorwo ena chronic gastritis na gũtwarithia nginya mũgongo ũyũ nake wĩ mwena ũyũ akoigua haha ũguo na igwere yukite haha icoga nyita kia ndege kia mwana wa ũrĩo haya ona ingi akora ndagĩtarĩ ona nguo rĩ ndingĩhota gwĩkĩra ũkoraga mũndũ na agĩta mũndũ amũharũkie brauthi gĩtondũ guoko gũthia ũtarĩ kondũ na nĩkũgandaga wakwa nĩ kwanji kũganda tondũ wake nĩ peripheral neuropathy gas ĩno ya kinya part ĩno rĩ nĩ kwa affect nginya nerve ya hogu agĩa na kĩndũ peripheral neuropathy ũguo nĩ arĩgandaga nĩ arĩigua ndagĩtarĩ ingĩkomera guoko nĩ ngandaga ingĩkomera guoko kwa right nĩ ngandaga nĩ nduragwo nĩ ya hogu kwĩ andũ makwĩra ndagĩtarĩ niĩ njiguaga ta ngingo yakwa ta mũndũ ũkomete ũru kana ta mũndũ mũhũre ndikana ona igũrĩa nginya kwaigua stiffness ya ngingo wakora gũkũ ĩyo nĩ chronic gastritis na andũ angĩ nĩ makwĩra ndagĩtarĩ ni headache mũtwe ũtarathira angĩ makwĩra blood vision nĩ akwĩra ni ndagĩtarĩ njĩkĩte maitho mana matirandeithia ndimetwo maitho ngoro matina thĩna no ndĩrona marundurundu tondũ wa gastritis ũndũ ũngĩ affecta part ya brain hypothalamus gland na pituitary glands ũguo wakora mũndũ ni ndagĩtarĩ tene ndainithagia kanitha thikũ ici niyo ndihotaga ona mbũthĩ ndirĩ ona mũhunjia nĩ okora ndagĩtarĩ ni ndimenya nĩkĩ thikũ ici ndaragĩria andũ wega na ngahota thikũ ici ni thiaga kwaria ngariganĩrwo nginya nĩ ũrĩa ngugaga ona ũrĩa mũndũ abanga tũrũgano twaku ũguo tũrabanga tũgateithia point ĩmwe wakorwo gĩkinya ya gatatũ rĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ĩriganĩire tondũ nĩ affect part ya the brain then ĩkosa nginya anxiety gĩthagathago mũndũ aikaraga ũkamũria nĩkĩ ũreciria ũkaigua ta wĩna stress ũkona na cukari mũkaiga hiya nĩ ũrarĩria nĩ ũrarĩria tukugaga atĩa ũkaigua tukĩragio tukugaga atĩa nĩkĩ mũndũ ũyũ aikaraga wakora nginya he mũndũ aikaraga thikũ ciĩna ndathi yako ũkora riko-inĩ aikarĩtie ũguo agĩcũnge wĩke mũkoraga handũ ethikĩire na ti kĩndũ kĩngĩ nakĩo nĩ ũkorwo gastritis nĩ affected the brain yake yakorwo mũndũ ũcio ndarĩ nĩ agĩte anxiety na nĩ agĩte nginya mbũthĩ wakora mũndũ ũcio nĩ akate nginya kũriganĩrwo ĩyo nĩ rĩo rwĩkĩrĩte gĩkĩro yeto chronic gastritis atĩ we nĩ ũgitĩrĩte nda yaku mũno kanyua antacid nyingĩ rĩu ona nda yaku ndũiguaga thĩna no maũndũ marĩa ũiguaga nĩguo ndakwĩra ũkaigua haha ũkaigua mũmero ũkaigua gĩthũri ta wĩna pneumonia ũkaigua ngoro nginya palpitations kwa andũ mekĩte nginya echo na ECG kũigua ngoro ĩkĩhũra hingo ciothe ũkaigua kana thĩna ũrĩkũ ũkaigua tukũrĩa nĩ kũhihia ũkaigua nĩ ũrahĩa ciande minoga kuigua mutwe kuriganirwo macio ni maundu maria ungikate ukigua hinde chronic gastritis secondly riu ni kireha nginya reflux ino gukwira ya kirungu ukaigua riu ni ndagitari utikindu ingeria njaye kurungurirwo he mutho akwetagwo kawa ya njiraga ni ndagitari tiga wanganirie aturaga nyua ataramba ataranywa muciu baba kunywa antacid ekathate yambe horerie nigetha cokia ati yo ndirangagira njira kurangira tinyamba ukameria karangire wakamwire njuite kindu nikingumenya kawaya ria ndio kawaya ya ruai riu ajira nyamba kumeria kabe plus ukambe karangire no thuthu kubanda mukania maundu macio na ngimu ndeka treatment mekira atia ni mathirire yukaga hawe igacira mumero uyu yacinari mũndũ agatura iguaga ndagĩtarĩ njigua mwĩra wakwa twa irafu ta wĩ mũconoku ona ingĩnyua tũmaĩ nĩ njigua ũrĩa tũraikũrũka andũ aingĩ marakwĩra nĩ maranyita maũndũ macio rĩu rĩ mũndũ nĩ gũthĩnjwo athĩnjagwo ka gũthiaga atĩa kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrarehe tondũ angĩkorwo wĩna indigestion no nginya address indigestion gastritis na GERD nĩ gastroesophageal reflux disease GERD so
uguo no nginya wambe ko ni macio cihingukite kindu gitagwo hiatus hernia cihinge tondu menya haha niho he thina ni ndawa kuheo hinge ni kuri treatment thiko ici wanyua ndawa within 2 months hindu gitagwo hiatus hernia gathira macio kahinga acid igatiga kwambata ndika nuonaga andu bagwa ndagitari nyamba kwaria na ihoe aba kwa ihoe araria ri thauti kauma kwina mundu ainithagia yuthi kana kwaya thiko ici ndangota kwinithia tondu ni agite ihoe arira miheho thiko ici ndio mukwira ndagitari nduraga njigwa gakorora no aikorwo hena kaundu gutura njokeire andu aitu ukaigwa hiko ciothe wina aji ya clear throat guthamara you should be very worried no agore kwaji gwiciria atiriri kana thina waku ni ukirukite tondu umenye hiko ciothe waigwa ati hena gakorora kehaho gatarathira ugeragia kuruta gakorora gatirauma kwaigwa kwenda kuberia tumae kameroke gatirameroka no kari o haha ku ni kuga mumero waku ri no anjiririe gucenjia no anjiririe kwirigita kindu gitagwo metaplasia ni kuga atiriri training yaku ni heire muno haha ri na nda yaku ndihuona mumero waku ndihuona gitathira ri ukauga reke na ithu tugie training itaga gitathira goke haha ri tota gwitiria na acid ino kune kwajia kwirigita mwiri wajia kwirigita ni wajiria guthie ri process ile tari njega kuigwa gakorwa kuri gokite kuma hau yathi na mbere kunywa antacid ethia yake ndetagwo dysplasia ni kuga ni kwajia ku develop abnormal cells na ikio maragia cancer iria nyingi muno na ungiona ni unyuta antacid uria ndagitari waku atiriri ici antacid ubangite nywe nginya ri tondu gutiri hindi ungitura unyuta antacid ni mweri wa mbere ni mweri wa keri riu nginya kwina manyuta nginya mwaka anywa antacid ajirie ka omeprazole ga 20 riu anyuite ga 40 agathie esomeprazole agathie pantoprazole aranywa nginya Nexium athiete stages tondu ona kwina manywa nginya 1 times 2 tondu abi naka rita rimwe atarite riu athiete tondu wa ukorwo mwiri wake thina wake no urakura na cancer iria nyingi twina cio ciroka tondu wa antacid icio ndirakwira mundu akorwo anyuite kaida kanene na citiramurigita tamakama makwa ni mathira no ningenda ucokia atiriri mundu no age gastritis H pylori no igwatanio na kissing yes H pylori ri ni kindu giothe kingiuma he mundu gioke kwari no mucie giciko ona andu ciari anigo makaria bakimagira ciara irio na kanua uria twatanukagirwo ni aciari thiko ici ni mahitia ti wega tondu wake no kowe muciari wena H pylori utanukire kana gaku irio ukahe no wakahe H pylori nikaji kugoya mathina mada oko ni kissing na ndika ni rwano tu yakora family ngima okora kwe moka gataru thaa ici makagira ndagitari ni baba witu no wambiriirie ni muthuru waku mutumia na H pylori ciana nginya yua house manager wakora nake ena mathina macio yani wakora othe mwanyitara inyuthe mucie mugima ni mwagia ni mwagia mathina macio ma H pylori ni wakora nginya maundu macio makigihita muno so ni wega mundu understand ati H pylori ni kurehe ulcers uwe nikyo kuragia ironda ciara itaringe makoragwo tondu yumaga kwirite he H pylori gastritis chronic gastritis igoka ironda ciara ironda ciara ndikaraga muno ungona waji gutahika thakame no waje gweka no waje kugia mathira maku ya kiroke na thakame menya riu icio ni ulcers na cirote kugia cancer cianda matha makwa ni mathira number 2 just number yako ya thimu ngenda kunyita ni 0718 10 10 sokera rigi 0718 ikomi nitagwo ndagitari ngesho wa boy kuma Better Health ndagiri kinkitu haria hado eta Kayole Masimba na ningena muno tondu andu akirogoya ndakurira higure kiringi ya kirogoya na gatira muthenya wa rucio ugo twacemania kura kirogoya nyumba eta Anka Plaza ugo kirogoya town ri thutha family bank nyumba eta Anka Plaza nyumba odaihu gakorwo gorofa yake ri hau ni kura Dr. Gesho clinic niko gatira muthenya wa rucio tumana mundu gitwo Gesho wa wabo itukora maundu megi horo muri bucio wa gastritis na gastritis ni da me understand no tutina mithondeka kira tweka ni kumithoma twamenya nginya mithemba tucoka twamenya nginya uria presentaga na mundu iguaga ruoha hindi yake ndirita Gesho ni turitiaria atiriri gastritis nayo ithondekagwo na njira ihana atia na mathina maria mangi wakoro namo ningenaga muno ndi wakoro na nduta moka studio tukariria maundu megie uria we ungiteithika so njorogo wagireji handu haka mawaka ngethera wirutha na timu yothe ino rucio turakwenda muthenya mwega kira kiracokera ni tabarira ya Kimuri.